Mweke do get holiday. Holiday. They were unheard of. Holiday ya thukuru kana. Asa, ukote family ya nyine mwathi holiday. They were unheard of. The family muthi holiday. Ate mume kundu, muthie mukara kundu riu kuraihu na kwanyu in the name of gwiturira. Mutige wira kwanyu ate muthi mugakene. Ona mutige mucie. No, it was unheard of. Ona thoguo ni agiaiguire nginya gwithithimukwo ate murokira weka. He could not fathom. He could not even give you the you know an order of imagination. Ate kwe maisha ta mau. Amuonie tikwe kundu andu mangiikara oguo. Ate no muikare uguo mutekuruta wira. Ate kwe kundu gutatua gukahua. Na gutira taho mai. You know those things were non-existent. Actually holiday. Ona nyingi mwahora na yore uguo macuguo. Na tataguo. Yes. Na ti othe. Etoro ana mwena wa thoguo ri. Othe mari hau. Ungihothwo kou wathie kou wita ki? Slave. Workforce. Wape ngombo ya wira. Yes. Kou. Watu mwerwo na ni muguthie murimo gwa thoguo no kuwe tukuo ukamenya ko icimba riri ari kuo ukamenya riu weri wathi kuongerera kotu na muguthi na njaramba ni akumwira uria arenda na inyui no mukue nguo cia thiku cigana icio thiku mukuhinyio na mutigakue nguo cia guthi handu ukamenya mwathie kwarorokia thumu ukamenya mwathi wira wa camba yes mwathie thumu eto thoguo na mundu wa nyina ni mari bilateral agreement tripartite bilateral agreement ati gutire eto ndo mehaka ya workforce gwakuira waingi hari patana uko kwenda prio arrangements Ondo yo no arakaragia muno kari wathiri muno kwa tata kwitu ni kana yako e holiday around April yes ni kwari muno wira wa kumeria ikario itunda riri ria ngario thaguo mukuru ri na he mecire mapini pointaga iri ahana ata etongete ri matiahoyagwo workforce physical ability kuria wakoraga riu ona kuneana mundu ucio ni kweheria thani imwe ri kou nikuo metagio rimba na ni mwarihagwo na irio there is no special meal. Yes. Kano hakanire thoguo. O atirire oka ukomba bithi. Moro nyina ndia kamuiguira. He has a foundation no. Riu no akoraga special relatives amwena wa kwa nyukwa. Ni mokaga wakora yo auntie yaikire we kundu we kiringi horanagio ukaigua ni marabangire holiday na mathiana pae matithiana cia bara acha mathiana pae yao yes ufo muruthi magoka magathundia hau gicagi moka specifically kuhoya rutha mwana waku uria favorite wao ni marathie Mombasa maneo mwana uriku mwana ucio mathie nake yes na muno menda mwana uria tuetwo ku nyina umite yes either tuetwo muciari wa nyina yes kana maybe agituetwo either the auntie or the uncle exactly ni wagiragwo ku tuetwo mamaguo kaguo riu ni mugutunengera mwaniki turathie foi tucoke turekererie Mombasa o kiumio kimwonake akionage ki onage bururi and they were very insensitive matiendaga kumenya how the other 5 of you will feel. That's up to you. That is your business. Thie kuria mutuitwo yes we mono ria tuitwo ko mucie kwanya ria tuitwo guka weri tigo kuheo some pipe dreams yati
kwanja rĩu atĩ we nĩwe rĩu kĩĩ kĩrĩa gĩkũrũ gĩtuĩtwo gukagu manyae gũkũ nĩ gwaku na coguo agwĩtage mũthuri wa niĩ mũthuri wa niĩ nĩ kũndũ gũkũ kũngĩ ũkamũgũrani nĩwe ũngĩendia irĩtu gũkũ useless very small dreams nginya wekĩragwo ingo nginya ũkĩintroduce ũkauga nĩ niĩ magũrĩa mũkũrũ gũkũ so what go away gũkũ niĩ ngagaya gĩthaka ndĩra matuĩtwo kwa nyũkwa me mũbatha na maĩ ma cumbĩ okiuga ũrĩa ũkagaya ithaka kũu yes na kwendia irĩtu ababa guo rĩ ababa guo the only thing they would give you is manual labor there's nothing wowing about you to your fathers ya kwĩrwo ndũramenya we rĩu we nĩwe gukaguo gũkũ yes the only privilege you would get is kwenyũrĩrwo irigũ rĩa mũhĩhio nĩ cũguo tondũ we kuria rĩa ngũrũ kũu mũthuri wa niĩ ndakora mwaroragĩra ũcio tuĩtwo ithe wa nyũkũ ai mũkuona manginya mokie nginya na suitcase ona nĩ mauga ndũkamũkuĩre nguo nyingĩ tũkũmũgũrĩra along the way twakinya handũ tũgũraga nguo harĩ ũguo mtwapa rĩu kũu nĩkũ na twĩ karanji twĩ mũndĩka ũkagĩrĩ kũ imagine magũthiĩ magũikarĩra ngari mathaa ta 8 ũkaigua makĩrĩa story tũi mũbatha tũthiaga na mathaa 10 harĩa manyani nĩ ũndũ wa mĩrũthi-rĩ nĩtwambaga ũkarigwo mbaba guo mũkũrũ nĩ kwagĩ gũtwara tiga kanyamũi ũrĩa ũtuĩtwo no agũtwarire karu-rĩ nĩgetha agũtũme indo iria kũgũra cia nduka uyo mũinũkĩrie we ainũke hwainĩ akundĩte akĩinaga mbũri okay firi mũthamaki ũyũ mwaroraga kwanja video tiyo kiumĩra 504 mũkona rĩu kahĩĩ kanyu kabũratha kanyu kamwĩka mũkĩairia mũno gũtuo mũciĩ angĩkorwo kiugo gũtuo nĩkĩo kĩamwĩkĩra ngari na ikara gĩtĩ gĩa thutha ũkĩũrũ nĩkĩ gĩatũmire nduĩke fastball gĩtuo guka agĩcokio nginya mũkona nĩ mũtungu na nĩ aitĩte hunyũ wa gĩcagi yes na nginya nĩ arauga chikamo na chabalkeri na warai akabwenderia guoya hĩndĩ ĩyo wekire ũngĩka-rĩ roria baba guo mũkũrũ-rĩ ũtangĩcuhĩrĩra atoĩ andũ arĩa mathuĩtwo kwa manyina-rĩ kwanja kũkorwo rĩu nakũu nĩ mathiĩte wega gũkorwo kwa nyina nĩ gũikaru kaũndũ kegega nĩ magĩaga tũ privilege wetu wega na mwena ũrĩa they would not care they would not no they wouldn't inyuĩ tiritũ na gũkũ kwa thoguo taroro acio nĩ wa andũ anyu nĩ niĩ kurie rĩa ngũrũ gĩthaka kũu nĩwe ũngĩatũra na 10 na 43